Wa Muhu Farm Olkalau gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua nĩ magĩtanyĩtwo kũgunĩka na nĩ thutha wao gũkorwo maikarĩirio mũgũnda ũyũ kana ũtakĩrĩ wagĩatũrwo nĩguo magĩkorwo makĩgwatĩra thanju ciaguo kũringana kana nĩ kũrũmĩrĩra thirikari gũkorwo ĩkiuga atĩ rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 543 nĩguo rĩu aikari aya kana ethari ngũĩ aya magĩkorwo makĩamũkĩra mĩgũnda ya gũkorwo magĩikara. Ethari ngũĩ acio makoretwo magĩtũra kana maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Munini wa President Rigathi Gachagua kugiria methori methari ngũĩ 600 arĩa matũrĩte mũgũnda wa eka ya 523 kũu Muhu Farm Olkalau Nyandarua. Mambo ya IDPs, Kiaraho wamesema hii kambi iko hapa, ni kweli ni aibu kwetu. And what happened, Kiaraho, you know, you say you don't know what went wrong. Our president then, Uhuru Kenyatta, lost focus. Akaenda kwa mambo ya BBI and other useless things. That is why all these things were stopped. Wewe Kiaraho kuja tuvuvue hiyo maneno, tulipe hiyo shamba, tupatie watu mashamba yao waendelee na maisha yao. Zakaria Ayub wa Murithi umwe wa aria matũraga kũu nĩ mũcokiu ngatho akiuga nĩ makũvota gwikara maica mega. Njĩtagwo Zakaria Ayub wa Murithi na ndĩ ũmwe wa arĩa matũraga mũgũnda ũyũ wa Muhu. Ndĩrenda gũcokeria Deputy President nĩ megũikara thĩ na mũmbunge witũ David Kiaraho nĩguo maũndũ ma mũgũnda ũyũ marĩa marakwamĩte makwamũke na mahote kũrĩha mwene mũgũnda nĩguo mũgũnda ũyũ tũhote gwatũrĩrwo nĩguo tũikare maica mega ta andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa Kenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa IDP Kenya Patrick Githinji wanake nĩ mũcokiu ngatho kwĩ mũnini wa president tondũ thirikari kũgũra mũgũnda ũcio nĩguo mavote gwatũranga gatagatĩ ka ethari ngũĩ. Gĩtĩ wa IDP thĩinĩ wa Kenya koretwo na kĩeha thikũ nyingĩ nĩ ũndũ wa IDP arĩa aitũ maikaraga hema-inĩ metagwo andũ a kũu Muhu Farm na Deputy President arokire na arauga andũ acio macugurikirwo na ihenya mũno. Na ithuĩ tũngĩenda gũcokia ngatho mũno gwĩ Deputy President nĩ tũrona nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ egũteithia andũ arĩa aitũ me thĩna-inĩ. Nyingĩ kwĩ President William Ruto tondũ wa gũkinyanĩria na ciĩranĩro ciake kwao. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ na nĩ niĩ njikaraga mũgũnda ũyũ wa Muhu. Nĩ ndĩracokirie ngatho nyingĩ mũno citarĩ mũthia nĩ tondũ nĩ ngenete nĩ President witũ Ruto nĩ tondũ ciĩranĩro ciake iria atwĩrĩire atĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũkagaywo rĩu nĩ hĩndĩ nyũmenyete atĩ nĩ egũtũgaĩra mena hamwe na deputy wake. Ngĩribotera Mũthingi TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere.